Theophilus TV, Murata wa Ngai. Hamaretwa getwo Peter Kimani, ndi muhonoku ngenda Jesu ni kuhonokia. Turamwitira semina itu ni kiungano itura-ini ria Githurai 44 Theophilus Church iria tukambiriria themwe jina thaa 11 cia hwaini. Miaka aria magetikirio kuingira ni kumi miaka 15 guthie na iguru, under age makerora television-ini. Ngai wa moyo amurathime. Seminar itaanza on Wednesday, that is date 13 December 2023 to date 14 December 2023. Nyinyi wote mmekaribishwa. Mungu awabariki. Tukarikiriria muthenya wa Friday uria tukakora na kesha kuma thinasara cia hwaini nginya thinasara cia rucini thini wa Theophilus Church Githurai 44. Mwe karibu muno, kai tugoce Ngai muthenya ucio tukirikire. Bwana asifiwe sana. Naitwa Pastor Gechu David, mimi ndo patron wa youth, na ningetaka youth wanakuja kutoka date 13 hadi date 14, na najua mtabarikiwa sana. Praise God. Bwana asifiwe. Naitwa Agnes Nasirian na tunawakaribisha sana kwa semina yetu ambayo mmesikia itaenda hadi siku ya Thursday saa 11. Siku ya Ijumaa ama Friday hatutakuwa mchana, tutaingia jioni kuanzia saa 12 kwa mkesha ama kesha ambayo itakuwa ni ya vijana kuanzia saa 12 jioni hadi saa 12 ya asubuhi, na tunawakaribisha nyinyi wote mje tushukuru Mungu pamoja, na mbarikiwe. Theophilus TV ni kigongona kia Ngai, wenda kiugo kia ma kia uthingu na utheru, wirorere Theophilus murata wa Ngai. Theophilus TV ni kigongona kia Ngai, wenda kiugo kia ma kia uthingu na utheru, wirorere Theophilus murata wa Ngai.
Umenyewe mwioneri, weyoneire Musa Misiri, egakafoine maere, ekanaka rukenge, ukirerera Musa rewe, inyagetwega mutongoria, yeruta Israeli Misiri, Gai wewe mwioneri, Gai wewe Gai, mwioneri weyonagera, mwioeri weyoyagera, mwirereri wereragera, yegena igakinyamira. Gai wewe Gai, mwioneri weyonagera, mwioeri weyoyagera, mwirereri wereragera, yegena igakinyamira. Gai betiwe wonire, Esaume na Jakufu, na tondu wewe mwioneri, ukirorera Jakufu, ugikenio ni Jakufu, ukimwenda na ngoro yaku, ukimushenjeria ritwa, Gai wewe mwioneri, Gai wewe Gai, mwioneri weyonagera, mwioeri weyoyagera, mwirereri wereragera, yegena igakinyamira. Gai wewe Gai, mwioneri weyonagera, mwioeri weyoyagera, mwirereri wereragera, yegena igakinyamira. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, thambia ũtherie ũndigithũkanie na waganu wothe wa thĩ ĩno, nĩ tondũ kiugo gĩaku nĩ kĩega na nĩ kĩũgĩ mbarĩ ciothe. Nduĩte matua mega na marumu ma kwanĩrĩra na kuga wĩ mũrũ wa Ngai, na wĩ mũthamaki wa thamaki, na nĩ gũkoroka kũgĩra kanitha waku. Teithia athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, arĩa marĩ mũhuro wa riũa, arĩa tũrĩ nao ũtungata-inĩ ũyũ, nĩgetha mataũkwo nĩwe na mataũkwo nĩ mahinda ũrĩa matariĩ na ũrĩa mahana. Ihinda nĩ ikinyu mũthamaki wa thamaki, nĩgetha hinya waku wonekane na wĩyonanie. Tũtirĩ na ũgĩ na tũtirĩ na ũmenyo Mwathani, no tũhe ũgĩ no taũku wa mahinda marĩa tũrĩ. Matukũ nĩ mathiru, mahinda nĩ mathiru. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, rĩrĩ ti ihinda rĩa kwĩigĩra mĩthithũ kũrĩa indo irĩagwo nĩ memenyi. Rĩrĩ ti ihinda rĩa kwĩgangara nĩ tondũ wa mbeca iria ciĩ mabengi maitũ, ona ti ihinda rĩa kwĩgũtha gĩthũri nĩ tondũ wa mĩgũnda ĩrĩa twĩnayo kana maploti marĩa twĩnamo. Nĩ ihinda rĩa kwĩiguithania na ũrĩa watũtũmire gũkũ mũhuro wa riũa, ũrĩa watũmire tũciarwo na tũkinyĩrĩrwo ihinda ta rĩrĩ na ithaa rĩrĩ. Nĩ mahinda ma ruo na nĩ mahinda ma mũtino na nĩ mahinda ma kĩeha, nĩ tondũ gũka kwa Mwathani Jesu kwĩ hakuhĩ na nĩ gũgũkorwo na thĩna, nĩ tondũ wa andũ arĩa matamũĩ. Ringwo nĩ tha ũharũrũkĩre andũ aku,
Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tondũ we nĩ tũkũĩ na ndwĩyugithagia na ndwĩricũkagwo na ndũgarũrũkaga. Mahinda-inĩ maya tũrĩ nĩmo marĩtio nĩ anabii. Mahinda-inĩ maya tũrĩ nĩmo marathĩtwo nĩ kiugo gĩaku gĩtheru, na nĩ mahinda andũ matirataũkwo nĩ hĩndĩ maracanga ũũ no ũũ makĩriugaga ũũ no ũũ. Na rĩkorwo watũiguĩrĩra tha we mũthamaki wa thamaki. Tũtigithũkanie na waganu, tũtigithũkanie na mehia ma mĩthemba yothe, tũtigithũkanie na gwĩkũbanĩra na gwĩciranĩria mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Jehova nĩ tondũ nĩ ũroka kũgĩra kanitha waku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we Ngai wa igũrũ. Rĩtwa rĩaku rĩroneneha we mũthamaki wa thamaki. We ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi nĩ ndagũkwĩnyihĩria mũno na nĩ ndagũtũgĩria mũno. Tũrathime no tũhonokie. Tũtigithũkanie na mbara iria ciĩ mũhuro wa riũa, iria ona thamaki ona andũ arĩa ogĩ mũno matingĩtaũkwo nĩcio. No igũrũ nĩ rĩrataũkwo nĩ mbara ici, andũ arĩa athingu nĩ marataũkwo nĩ mbara ici, na rĩu Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ Saitani ateng'eranĩtie nao nĩgetha maikie wendi wa mbeca na ũkoroku wa indo cia thĩ. Saitani ateng'eranĩtie nao nĩgetha mahĩtithie kwahoteka. No we wĩ Ngai mũigua tha, Ngai mũtugi na Ngai mwĩhokeku. Jehova ndũkae kũhĩtũka ũgĩcerera andũ arĩa wendete. Ndũkae kũhĩtũka athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Ndũkae kũhĩtũka nyũmba yakwa, mũtumia wakwa na ciana ciakwa nĩ tondũ wa tha na ũtugi. Ndũkae kũhĩtũka arĩa tũnyitanagĩra nao na arĩa aigua Ngai tũrĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus TV mũrata wa Ngai. Arĩa tũnyitanagĩra nao mahoya ma rũcinĩ na arĩa tũnyitanagĩra mahoya ma hwainĩ nao, nĩ arĩa ũthurĩte na ũkamũra na ũkehokera wĩra ũyũ Mwathani. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ rĩrĩ nĩ ihinda rĩa gũtua matua na kũhoya ũũgĩ wa gũtaũkwo nĩ mahinda maya, tondũ andũ aingĩ matirataũkwo. No we wĩ Ngai, we nĩ ũrĩ hinya. Jehova, rĩrĩ ti ihinda rĩa kuuna maathani maku 10, rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kwĩnyarara na kũrega mĩĩrĩ ĩno, nĩ tondũ nĩwe ũroka kwanangwo na nĩwe ũroka kũnũhwo ĩikio jehanamu. No we tondũ wĩ Ngai mwĩhokeku na Ngai mũtorania, tũtoranĩrie tu no tũiguĩrĩre tha. Rĩrĩ ti ihinda rĩa kũhoya tigithĩrie gwĩka ũrĩa ũciirĩire gwĩka, nĩ ithuĩ tume mawaganu-inĩ na tũgarũrũke tũkwĩnyihĩirie mũno. Rĩtwa rĩa Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno rĩrotũgĩra mũno. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, we nĩwe Ngai hinya witũ. Tũkĩaranĩria na ndungata ici Mwathani, tũhe roho wa ũũgĩ na ũhe roho wa ũmenyo na roho wa ũtaũku, nĩgetha matũ maigue nayo ngoro yende na mĩĩrĩ ĩno ĩrirĩrie gũtigana na maũndũ ma thĩ ĩno marĩa matarĩ kĩene na matarĩ kĩguni. Ũtonga wa thĩ nĩ ũgũthinĩkanio na nĩ ũgũthira. Thahabu na fedha nĩ igũthinĩkanio na nĩ igũthira. No kiugo gĩaku gĩtiĩthira na gĩtiĩcenjia. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno. Nĩ thengio Jesũ mũthamaki wa thamaki, we ũthamakagĩra ngoro cia andũ aku. Thamakĩra ngoro ĩno yakwa na meciria maya makwa. Thamakĩra mwĩrĩ ũyũ wakwa nĩgetha ũkũgocithie na ũgũteithie. Gũtiramakania ũrĩa thĩ ĩno ĩngĩbangĩra na ũrĩa ĩngĩnjĩcirĩria ũũru. Igũrũ nĩrĩ njũĩ makĩria ma ũrĩa thĩ ĩno ĩnjũĩ. Igũrũ nĩrĩũĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana cia ngenge. Nĩrĩũĩ athuri aya Mwathani makĩria ma ũrĩa thĩ ĩno ĩmoĩ. We wĩ Ngai, wĩ Ngai, wĩ Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩtũthomete na tũkaigua ngumo yaku, nĩtuonete mawĩko maku,
nituonete hinya waku twi moko-inĩ maku Ngai lekereria thayo na gĩkeno na kũiganĩra kiugo-inĩ gĩaku nĩ tondũ wa ũrĩa ũcirĩire kũng'aũrania thĩ ĩno. Athamaki makĩendaga na matekwenda hinya waku nĩ nginya ũngĩthamaka. Arĩa me hinya na arĩa meiguĩte makĩendaga na matekwenda no nginya kiugo gĩaku kĩngĩhinga. Jehova, twerirĩria gũikara kiugo-inĩ gĩaku, twerirĩria gũikara ũthingu-inĩ na ũtheru-inĩ nĩgetha ũtũhe muoyo wa tene na tene. Ndũkae kũriganĩrwo nĩ ithuĩ Jehova, ndũkae kũriganĩrwo nĩ ithuĩ Ngai wa igũrũ, ndũkage kũharũrũkia ũgĩ na ũmenyo ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ nĩgetha andũ aya mataũkwo na mamenye na manyite mahinda marĩa tũrĩ. Igua tha we Ngai mũnene, igua tha Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, igua tha. Nĩ thengio Ngai, nĩ thengio mũthamaki, korwo rĩ Ngai witũ tondũ tũtikũinamĩrĩra mĩhianano, tũtikũinamĩrĩra ngai cia fedha na thahabu, ndikũinamĩrĩra ngai cia fedha na thahabu, ndikũinamĩrĩra ngai cia mĩgũnda na manyũmba nĩ iroka kũng'aũranio, no kiugo gĩaku nĩ gĩgwĩtiria tondũ kiugo gĩaku nĩwe. Ndĩ moko-inĩ maku, hũthĩra ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ ndahoya ndetĩkia ona ndacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Jehovah no hota yore hinya moige. Hallelujah. Negeretie nenemeto, negeretie nenemeto, negeretie nenemeto. Monene waita niwende hokera, negeretie nenemeto, negeretie nenemeto, negeretie nenemeto. Monene waita niwende hokera. Kiugo kiroiga gutire muti wa bara uthondeketwo igũrũ rĩakwa ũkahotana mũrũi mbara ndũĩra mbareno.
ũgacihurunja na njĩra mũgwanja mũnene wa ita nĩwe ndehokera nĩgeretie Ugacihũra igacikimanĩrwo nĩ nduma nene mũnene wa ita nĩwe ndĩhokera nĩgeretie Hamaretwa getwo Peter Kimani ndi muhonoku ngenda Jesu ni kuhonokia. Turamwitira semina itu ni kiungano itura-ini ria Githurai 44 Theophilus Church iria tukambiriria themwe nginya thaa 11 cia hwaini. Miaka aria magetikirio kuingira ni kumi miaka 15 guthie na iguru, under age makerora television-ini. Ngai wa moyo amurathime. Seminar itaanza on Wednesday, that is date 13 December 2023 to date 14 December 2023. Nyinyi wote mmekaribishwa. Mungu awabariki. Tukarekereria muthenya wa Friday uria tukakora na kesha kuma thinasara cia hwaini nginya thinasara cia rucini thini wa Theophilus Church Githurai 44. Mwe karibu muno, kai tugoshe Ngai muthenya ucio tukirekereria. Bwana asifiwe sana. Naitwa Pastor Getchu David, mimi ndo patron wa youth, na ningetaka youth wanakuja kutoka date 13 hadi date 14, na najua mtabarikiwa sana. Praise God. Bwana asifiwe. Naitwa Agnes Naserian na tunawakaribisha sana kwa semina yetu ambayo mmesikia itaenda hadi siku ya Thursday saa 11. Siku ya Ijumaa ama Friday hatutakuwa mchana, tutaingia jioni kuanzia saa 12 kwa mkesha ama kesha ambayo itakuwa ni ya vijana kuanzia saa 12 jioni
hadi saa 12 ya asubuhi, na tunawakaribisha nyinyi wote mje tushukuru Mungu pamoja na mbarikiwe. Theophilus TV nĩ kĩgongona kĩa Ngai, wenda kiugo kĩa ma kĩa ũthingu na ũtheru, wĩrorere Theophilus mũrata wa Ngai. Theophilus TV nĩ kĩgongona kĩa Ngai, wenda kiugo kĩa ma kĩa ũthingu na ũtheru, wĩrorere Theophilus mũrata wa Ngai. Mwathani gwathani kahotwo ndĩngoma rũgendo-inĩ ndĩrwa ng'aragu na nyota. Mwathani ndũthaitĩre na thĩna na magerio, Mwathani wakwe mbere igacoka gwa Saitani ndĩrĩgĩrĩire muoyo. O hamwe na ciari akwa kĩnegerete mũkũri, anjĩke ũrĩa kwenda Roho wakwa mwarĩrĩria. Ndũkandige ndĩ thĩna nĩgũkorwo ndĩ o mũthĩni, o ngoro yakwa thĩinĩ. Ngenaga mũno mũno nĩkũnjiyũria ũrogocwo ũrokugio, ndĩirĩ ikwendete Mũhonokia Jesũ witũ. Ndiagoka na mũmenye tondũ ti mũrũ wa ndamwa, ingagĩa ciĩranĩro. Saitani arotwo gũcukani ũrĩ itho, nĩgetha tũthiĩ rũgendo tũgĩkinye Zayuni, gĩkeno tũkona igũrũ twarĩkia kũhotana nake Saitani na andũ ake maikio mwaki-inĩ mũru. Andũ othe makũmenye ũrĩa ũtariĩ, na merire mehia narua ũtanacoka rĩngĩ iyũria rĩa makwendete. Roho waku mũtheru nĩguo mahote Saitani mwene nduma na itho. Mwathani gwathani kahotwo ndĩngoma rũgendo-inĩ ndĩrwa ng'aragu na nyota.
mwathani nduthaitire kiona thina na magerio mwathani wakwe mbere igacoka gwa Saitani njĩrĩgĩrĩire muoyo. Jesu nĩ mũrĩithi na mũhonokia wa muoyo wakwa, na ndatinda na thayũ na gĩkeno harĩa ndatinda ũtungata-inĩ, nĩ ndatinda na thayũ na gĩkeno. Mwathani arogocwo mũno. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ, thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus TV, na twĩ thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũrĩa tũhetwo nĩ Mwathani niĩ nawe thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ. Turatungata mũthamaki wa athamaki Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ũrĩa andũ aingĩ matendaga kũigua ona kana kũmũthikĩrĩria, no nĩ thĩna wao tondũ nowe ũrĩtorania na nĩwe mũtorania na nĩwe gũtũra atoranĩtie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ihinda rĩrĩa tũrĩ ti ihinda rĩa gwĩtigĩra kuga kana kwaria ũthamaki-inĩ ũrĩa wĩ thĩinĩ waguo, na arĩa marĩ ũthamaki-inĩ wa Jesu Kristo matikae kũgĩa na guoya, matikae kũgĩa na kwĩnyarara kana na kwĩmena, nĩ tondũ nĩ wega kwaria ũthamaki ũrĩa tũrĩ thĩinĩ waguo. Thĩno ndĩratwendera maũndũ mega na ndĩratwĩciria meciria me thayũ, no kiugo kĩa Ngai witũ gũtirĩ hĩndĩ gĩgũcenjia ona kana kĩgarũrũke. Mwathani arogocwo mũno. Ngai amũrathime mũno mũno, ona mwĩke wega na mũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Thayũ na ũtugi wa Ngai ũkorwo ũrĩ hamwe na inyuĩ. Rekei tũhoe nĩgetha twambĩrĩrie ũtungata witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, tũthiĩ na mbere na kiugo kĩrĩa Ngai witũ atwĩhokeire na tũthome. Na nĩndĩramenya nĩ ũraririkana twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩrĩkũ, na nĩndĩramenya nĩ ũramenya harĩa tũkinyĩte, na nĩnjũĩ Ngai witũ nĩ egũtũteithia. Mwathani arogocwo. Arĩa marĩ mabũrũri ma nanja na arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, o harĩa ũrĩ ũmĩrĩrie tu nĩ tondũ wa Mwathani, ũkirĩrĩrie tu nĩ tondũ wa Ngai, na Ngai witũ nĩ egũtũteithia. Rekei tũhoe. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ndakũhoya na ndagũkumia hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ndaigua kũnyiha mũno Mwathani, ngĩhoya kũhera mũno, na Ngai kĩgongona kĩa mangĩkwĩra ũtũririkane tu no tũtoranĩrie. Mwathani Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Jesu mũthamaki wa thamaki, ũroteo na ũrokumio maũndũ-inĩ mothe. Nĩ thengiũ we Ngai ũtacenjagia, nĩ thengiũ we Ngai ũtagarũrũkaga, nĩ thengiũ we Ngai ũtokagĩria gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Nĩ tũkwanĩrĩra mũno tuge na nĩ tũkuga ũhoro wa ũthamaki wa Ngai ũrĩa tũrĩ thĩinĩ waguo, na ũhoro wa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ũrĩa twendete na ũrĩa tũrongoragia. Twĩ moko-inĩ maku Jesu mũthamaki wa thamaki, we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. Thĩno no yagũkĩrĩire ona rĩrĩa warĩ kuo, ũkĩambwo mũtharaba igũrũ na ũgĩtoria gĩkuũ na kwa ngoma. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ona rĩu ũrĩ ũthamaki-inĩ matireciria nĩ ũtoranĩtie, mareciria ona magaikara metereire toroka rĩngĩ, no ũroka gũthamaka na ũroka kũheana igai na ũroka kũheana muoyo wa tene na tene. Ngai wakwa Mwathani wakwa, thambia meciria maitũ ona ngoro citũ. Twĩ moko-inĩ maku Mwathani, tũgĩkwĩra nĩ thengiũ. Twĩ moko-inĩ maku Ngai witũ, tũgĩkwĩra nĩ wagĩrĩire. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we Jesu mũthamaki wa thamaki, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we Jesu ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Nĩ ũthamakaga thĩ ĩno yothe na ũgathamaka matu-inĩ. Wĩ mũtheru Jesu mũthamaki mũnene wa nene, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno. Nĩ thengiũ Ngai wa igũrũ nĩ tondũ wa gũtwĩhokera ũtungata ũyũ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ.
tweni hamwe na athuri aya na atumia aya na iritu na anake na ciana cia ngenge aya tugomithanĩtie haha mahoinĩ ma hwainĩ tũrĩ ũtungata-inĩ ũyũ mwathani twĩ njĩra-inĩ ciaku arĩa tũrĩ bũrũri-inĩ wa Kenya ona arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja twĩ moko-inĩ maku nĩ tondũ wa tha ciaku twĩ moko-inĩ maku nĩ tondũ wa ũnene waku twĩ moko-inĩ maku nĩ tondũ nĩ ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi twĩ moko-inĩ maku nĩ tondũ nĩ moĩ kũharagania ona nĩ moĩ gũtira wega nĩ ndagũtĩĩa mũno we Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩ ndagũtĩĩa mũno we mũthamaki wa thamaki rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra rĩtwa rĩaku rĩroneneha wĩ Ngai ũtacenjagia no tagarũrũkaga tũkĩambĩrĩria ũtungata wa mahoya ma hwainĩ ĩtĩkĩra tu kwambanĩrĩria hamwe na ithuĩ tũkĩingĩra ũrutani-inĩ witũ mwathani Ngai wakwa mwathani wakwa nĩ njũĩ wĩ Ngai na nĩ ũgũkorwo ũgĩtũthomithia kũgerera roho-inĩ waku mũtheru rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno Jesu mũthamaki wa thamaki thamakĩra ngoro citũ thamakĩra meciria maitũ thamakĩra mĩĩrĩ ĩno itũ wĩhokeku waku nĩ wa gũtũũra muoyo we Jesu mũnene wa nene rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra wĩ Ngai mũthamaki wa thamaki nĩ wega Jesu kĩgongona gĩtheru nĩ wega Jesu kĩgongona kĩa matu-inĩ we ũikarĩte guoko-inĩ kuo kwa Jehova Jire nĩ ndagũtĩĩa na nĩ ndagũkumia mũno nĩ ndakũnenehia mũno mwathani Ngai wakwa mwathani wakwa ũrutani nĩ waku ũheani nĩ waku na gũtugana nĩ gwaku Ngai ũnene nĩ waku no thamaki nĩ waku nĩ wega Jesu kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ wega mũthamaki wa thamaki nĩ ndakwĩnyihĩria mũno hwainĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ ngĩkwĩra ĩtĩkĩra tu gũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ ĩtĩkĩra tu gũtuonia njĩra iria tũbatiĩ nĩ kũgerera kiugo-inĩ gĩaku no tũhe roho wa ũgĩ no tũhe roho wa ũkuũku nĩgetha tũkuũke na tũgĩe na roho wa ũmenyo na wa ũgĩ nĩgetha tũkindĩrie kiugo-inĩ gĩaku na tũkirĩrĩrie na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen amen amen. Amen amen. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩke wega na nĩ wega kũiganwo nĩ wega no ũtugi wa Ngai na gweterera Ngai maũndũ-inĩ o mothe na kwĩhoka Ngai ũngĩhoka Ngai rũgendo nĩ rũhũthaga mwathani arogocwo ũngĩeterera Ngai rũgendo nĩ rũhũthaga ũngĩtwarana na Ngai rũgendo nĩ rũhũthaga ari na ithe witũ mwathani arogocwo wĩ karibu sana mũndũ wothe wĩ mĩtambo-inĩ o harĩa ũratũnyitĩra ũrĩ Ngai akũrathime mũno na Ngai akuonekanĩre maũndũ-inĩ o mothe na Ngai etĩkĩre gũtwarana hamwe nawe na etĩkĩre gũtwarana hamwe naniĩ Ngai witũ nĩ atũhei roho wa ũgĩ na roho wa ũmenyo nĩ tondũ wa ruo rũrĩa rwĩkuo thĩ na nĩ tondũ wa mathĩna marĩa mekuo mũhuro wa riũa mwathani arogocwo na tondũ andũ biũ biũ nĩ mainamĩrĩire mĩhianano andũ biũ biũ nĩ mambararĩtie Ngai nyeni na matiretigĩra Bwana asifiwe sana matiretigĩra ũhoro wa kwambararia mĩhianano matiraigua mena thĩna ũhoro wa kwambararia mĩhianano matiraigua mena thĩna na okorwo kũrĩ ũndũ gũtũma tũherithĩrio nĩ Ngai nĩ ũhoro wa kwambararia mĩhianano Bwana asifiwe sana no korwo kũrĩ ũndũ gũtũma thĩ ng'aũranio nĩ ũhoro wa kwambararia mĩhianano anene mareciria o ũrĩa mangĩtũũra ũnene-inĩ na ũthamaki-inĩ na angĩ mageciria o ũrĩa tũngĩtũũra twĩ ngombo Bwana asifiwe na nĩkĩo gĩtũmaga wone ũthamaki rĩngĩ ũkĩritũha na nĩkĩo gĩtũmaga wone ũthamaki ũkĩgĩa hinya tondũ thĩ ĩno yendaga andũ amwe mendaga tũkorwo twĩ ngombo ciao na gũtingĩhotekeka na thugundo yothe ĩrathugundwo thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya ĩtagĩrĩire ĩkoniĩ mwananchi wa kawaida ya kũmũhinyĩrĩria ya kũmũhatĩrĩria Ngai witũ arogarũrania tondũ nĩ Ngai
na Ngai arotigithũkania na spirit yothe ingĩthũkia na ĩngĩharagania wĩra wa Ngai. Andũ arĩa matarĩ hinya na andũ arĩa matarĩ ũhoti matihotaga kuona mũndũ wa kũmatetera ona kana mũndũ wa kũmarĩrĩria. No andũ arĩa marĩ na maitho ma kuona ma kĩroho nĩ mahingũrie maitho na mone, mamenye thĩ ĩno ya Ngai nĩ kũrĩ andũ marenda kũdominate kuo, na wathani na hinya no tonga ikorwo imoko-inĩ mao nigetha mahote gũtawara andũ arĩa marĩ mũkuru kwa Njenga, andũ arĩa marĩ haha Gĩthogoro, andũ arĩa marĩ Korogoco na kũrĩa kũngĩ na slums iria ingĩ, ona ta kũrĩa tũkoragwo na kĩgongona Njatha-inĩ gũkorwo nĩ kũratawarwo nĩ andũ fulani. Hinya wa Ngai witũ ũronekana thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ, na ũtorania wa Ngai witũ ũronekana thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ. Kwĩ handũ ndarĩtie na ngĩaria mũno no ngĩaga kũigua na ngĩaga mũndũ wa gũthikĩrĩria, na andũ amwe a arĩa nderire ndamaheire ũhoro, no ngĩmera ihinda nĩ ikinyu mũndũ wa gũtua matua ma gũtungata Ngai atue, tondũ wathani na hinya no tonga nĩ iroka moko-inĩ ma andũ amwe nigetha kũgĩe na andũ marĩtũraga mainamagĩrĩrwo ta Ngai na kũgĩe na andũ marĩtũraga matawaraga arĩa angĩ. No Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha, tondũ andũ arĩa mena matũ ma kũigua ona maigua matirĩ ũndũ mareka, ona mona gũtirĩ ũndũ marahota kuga, nĩ tondũ andũ nĩ ta mohetwo meciria, nĩ tondũ andũ nĩ ta mohetwo, nĩ ta manyitĩtwo mĩgwate, na kĩrĩa kĩambire kũnyitwo na kĩrĩa kĩambire kuohwo nĩ ũthĩnjĩri wambire kũhatĩrĩrio thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Roho wa ũtaũku na roho wa ũũgĩ ũkĩaga, roho mũtheru wa Ngai agĩthama thĩinĩ wa andũ nĩ tondũ wa gĩko kĩrĩa tũhandĩte kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, nĩ tondũ wa ũmaraya ũrĩa tũrĩ naguo thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, nĩ tondũ wa waganu ũrĩa tũrĩ naguo thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, nĩ tondũ wa kwĩrirĩria anake na airĩtu, atumia ene na athuri ene twĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Roho ũcio waikio thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ na wahurunjwo nĩ kũrĩ andũ makenire, tondũ nĩ mahotire gũikarĩra ũthĩnjĩri na nĩ mahotire gũikarĩra kiugo kĩa Ngai, nĩ mahotire kũgarũrania maũndũ ũrĩa meciragia na ũrĩa mendaga. Roho mũtheru wa Ngai nĩ arĩ naruo mũno na nĩ arĩ na kĩgirĩko kĩnene nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩa tũrĩ, na ndoiga ũhoro ũyũ arĩ ũrathi na nĩ ũgũkinyanĩra na nĩ ũkũhinga ũwĩoneire na maitho. Na ũndũ ũcio no njarĩtie rĩngĩ na rĩngĩ na ngoiga nĩ kũrĩ andũ marerirĩria ũtonga ũcio wĩ mũhuko-inĩ waku makorwo nĩo maraũtawara. Nĩ kũrĩ andũ marerirĩria kĩbanda kĩu wĩna kĩo makorwo nĩo maragĩtawara. Ũkoragwo wĩna kĩbanda na wĩna ũtonga no wĩ rungu wa mũndũ fulani, wĩ rungu wa gĩtonga fulani. Mwathani arogocwo. Ngai witũ ũrohora bũrũri ũyũ tondũ ũkombo ũrĩa ũikĩtio thĩinĩ waguo nĩ ũkombo ũtangĩerereka nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame, nĩ ũkombo andũ matangĩhiũha gũtaũkwo tondũ mambĩte kũnyitwo mĩgwate na meciria. Nawe Ngai ũiguaga tha, nawe Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Mĩbango yothe ĩngĩkorwo ĩkĩbangwo nĩ andũ mena mwĩrĩ na thakame yothe nĩ ndamĩgarũrania nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. We wĩ Ngai ũthamakagĩra andũ ake. Isiraeli rĩanyitwo mĩgwate rĩtiataũkirwo. Isiraeli rĩrĩa Musa makũragwo ũkombo-inĩ matiataũkirwo, nĩ kũhinyĩrĩrio marahinyĩrĩrio nĩ Firaũni. Monaga wĩra wa gũthĩa ndoro na gũkia ndoro make maturubarĩ tarĩ ũndũ wa kawaida. Monaga ũhoro wa kũrenga nyeki tarĩ ũndũ wa kawaida. No rĩrĩa Musa aciarirwo na agĩkũra na akĩgimara, nĩguo marũthĩrĩirie na makĩona ti-itherũ ũndũ ũyũ ti wa kawaida, tondũ akaburu na nyabara arĩa mamatawaraga nĩ mamakomeire mũno na nĩ mamaikarĩire mũno, nĩguo kiugo gĩaku kiugaga, nĩ mamahatĩrĩirie mũno Mwathani. Akaburu arĩa mathingatanĩte na ithuĩ makana-inĩ maitũ nĩ aingĩ mũno Mwathani, na nĩ matũthiũrũrũkĩirie mũno. No andũ aya aku matirataũkwo na matiranyita. Nĩ ngũgũtĩĩa we Ngai wa igũrũ, we ũgitagĩra andũ arĩa marĩ aku, ũgitĩre na ũmenyerere na ũndeithie
na ugitire ni tondu wa tha ciaku no nene waku mugambo uyu ndawikia riera-ini wa kuigua igwe wa kunyita nyite wa gutaukwo ni tondu witagwo Ngai ati ni tunyititwo migwate ni andu aria mari hinya ni tunyititwo migwate ni andu aria karau no wewe Ngai uteithuraga andu aria mari ake wewe Ngai wohoraga andu aria mohetwo ni thengio ni tondu we niwe wohorire Isiraeli ni thengio ni tondu we niwe wohorire andu aku niwe wohorire Jakubu riria turite bururi-ini wa ukombo ngagutia na ngagukumia we Ngai wa iguru tondu ni tunyititwo migwate tutirahota kwigarura mwena wa ruguru kana wa itherero tutirahota kuruthiriria mwena wa muhuro kana mwena wa rugongo ni tondu woria Ngai kigongona kiama ukombo uyurireire meciria-ini maitu tondu tuhuritwo no tumumu ona twaruthiririe tutirona ni tuhuritwo no tumumu ona kuigua twaigua tutirataukwo ritwa riaku rirotugira we Ngai wa iguru ritwa riaku rirotugira we muthamaki wa thamaki ritwa riaku rirotugira we munene wa nene andu aria mari hinya na mari igweta nio mari akaburu aria maturaga mahatiriirie andu aku thiini wa bururi wa Misiri no maratuhatiriria na no maratuoha ndagika-ini na ithaa riri no tuohore ni tondu wa uthingu na utheru waku tuohore ni tondu wa tha ciaku we munene wa nene tuohore ni tondu wa wihokeku waku we uyuritwo ni tha Ngai wakwa mwathani wakwa kanitha waku ni munyite migwate kigongona giaku githeru ni kinyite migwate andu aku othe na thinjiri Ngai yaku ni anyite migwate na toguo Danieli ararireire bururi mwathani toguo Danieli ararireire a Juda na a Jerusalemu Ngai wakwa mwathani wakwa turugamite mwanya-ini na ndugamite mwanya-ini ngikwira ohora andu aya ni tondu ni uri tha ohora ndungata ici cia thuri na atumia na anake na iritu ciana nyinyi ni tondu ni uri tha na ni uri hinya na ni tondu wa migwate iria tunyititwo ona ni tuhatiriirio muno mwathani tuikitio kona-ini imwe no we Ngai wa iguru we muthamaki wa thamaki uru uyu wothe ni ndarugama mwanya-ini na ithenya-ini na ni ndambararia moko makwa na iguru ta ndungata na ngombo ya wira waku ngikwira ni ndarega andu aku kunyitwo migwate kibiacara-ini kimawira-ini Ngai ni ndarega andu aku gutuika ngombo hindi ingi makoragwo merungu rwa nyabara ici ona akaburu aya thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai muriu na Ngai roho mutheru wigocithie na wionanie twi mahinda-ini maithiriro mahinda ma mutino thino iyurite nduma mwathani thino iyurite kihinyaniririo thino iyurite kuhataniriria mundu na uria ungi na titheru mundu akiria na akinyua ni muoyo wake araikio gwati-ini mundu akiona gia kwihumba ni muoyo wake araikio gwati-ini ona taria mari mabururi-ini ma nanja muthamaki wa thamaki titheru ni mioyo yao maikagio gwati-ini nigetha mone gia kuria na gia kunyua aria mari mabururi matiganite angi mandikitwo mawira ma nyumba angi mandikitwo mawira ma kurora na arwaru no ni mioyo yao maikagio gwati-ini tondu makoragwo maigirwo mitego miingi muthamaki wa thamaki we uturaga muoyo tuiguirire tha ni tondu ni uri hinya tuiguirire tha ni tondu ni uri uhoti oriria kigongona kiragithirio thayu oriria kigongona kiragithirio kiene oriria turerigirwo turi athinjiri Ngai noguo kombo uratambire thiini wa bururi-ini uyu thiini wa andu-ini aria mari aku niguo kombo uranenehire niguo uraingihire muno niguo uratambire muno niguo kaburu na nyabara marekinyirire muno no nigugutia we wohoranaga nigugutia we utharaga andu aria mari aku nigugutia we uteithagia aria Ngai kigongona kiama maragwita na manaroho twi moko-ini maku muthamaki twi moko-ini maku muriithi mwega twi moko-ini maku we uyuritwo ni tha twi moko-ini maku we uyuritwo ni uhoti ni micii mwene mwe mwathani ihaririirie kugwata bururi uyu migwate Ngai ni matura mamwe na mamwe mwathani mehaririirie kugwata bururi uyu migwate no andu aku matirona na matirataukwo ni tondu na thinjiri Ngai na andu aria oni maundu aria Ngai kigongona kia mohuthagira ta maitho maku ni matongoririo ni nda muno makiriganirwo ni wira waku riu na matirataukwo na matiramenya ni uria gutarie na uria kuhana ni thengio we muguria wa maundu ni thengio we mutheru wa theru ni thengio we ikarite guoko-ini kuorio kwa Ngai ni thengio Jesu muthamaki wa thamaki
nĩ thengio Ngai wewe igũrũ mũno we othamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ ti-itherũ akaburo matũikarĩire makano-inĩ maitũ ti-itherũ tũikagia mĩoyo itũ ũgwati-inĩ nĩgetha tuone gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua tũrĩ bũrũri-inĩ witũ na tũrĩ mabũrũri-inĩ ma nanja tũririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha tũririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe Mwathani tũgĩkwĩroka nĩgetha ũtũteithie na ũtuohore na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen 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 na tũheo rwĩmbo. Amen amen. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩke wega na wega no tugi wa Ngai ũkorwo ũrĩ igũrũ ritũ. Mwathani arogocwo mũno. Hinya wa gũtorania umaga guoko-inĩ kwa Ngai na ihinda nĩ ikinyu ariũ na arĩ ithe witũ. Ngwendaga tũtanaingĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli rĩ wambe ũguũrie na niĩ thĩinĩ wa macakaya 5. Macakaya 5. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa macakaya 5. Jehova ririkana maũndũ maya magĩtũkorete. Tarora ũkĩone ũmeneku witũ. Bwana asifiwe sana. Jehova ririkana maũndũ maya magĩtũkorete. Tarora ũkĩone ũmeneku witũ. Kwĩ maũndũ merĩera-inĩ matũkorete matarĩ maroimbũka na matarĩ marataũkĩka. Na nĩngĩire na mũrigo mũritũ mũno wa kũhoera ndungata cia Ngai iria Ngai etĩte na agaitĩrĩria maguta. Tondũ nĩndĩciririe kĩrĩa gĩatũmaga mũndũ ũgwĩtwo Johana oragwo. Nĩ tondũ wa gũkanania waganu na nĩ tondũ wa gũkania athamaki kwagarara watho wa Ngai. Mwathani arogocwo. Jehova ririkana maũndũ maya magĩtũkorete. Kwĩ maũndũ maritũ me thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho na maitho ma Ngai nĩ makiririo na nĩ mahingirwo. Maitho ma Ngai nĩ anabii nĩo Ngai athurĩte marĩ maitho make no nĩ makiririo. Na mahingirwo maitho nĩ irio cia rwĩga rũmwe na ngumo na igweta na hau nditigaga kuga ũguo. Maũndũ marĩa matũkorete nĩ maritũ. Maũndũ marĩa marĩ thĩ ĩno nĩ maritũ ariũ na arĩ ithe witũ. Na bũrũri ũyũ wĩ moko-inĩ ma Ngai ndũrĩ moko-inĩ ma mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame tondũ tũrĩ a Ngai mũnene na tũrĩ a Jesu Kristo mũthamaki wa athamaki. No maũndũ marĩa marĩ kuo nĩ maũndũ maritũ mũno na maũndũ me thĩinĩ mũno no andũ a Ngai no kuga ni sawa sawa tu kulienda hivyo ni sawa na makainamia ngingo na andũ a Ngai tũnua-inĩ twao makaihũria kiugo nĩ tũgũkĩhoya no matirahoya nĩ tũkũhoya ni sawa. Nĩ ũrĩkora nginya nja ĩyo yaku ũigĩte ngũkũ ikimanĩnjwo nĩ mũndũ na mũndũ wĩna gũtũ gwa kũigua igui. Nĩ ũrĩkora nginya thoko ĩyo wendagĩria matunda, thoko ĩyo wendagĩria thũkũma ũkore ĩ moko-inĩ ma mũndũ ũmwe. Tigo gũrũ ikoragwo ya mũingĩ ĩkorwo ĩ moko-inĩ ma mũndũ ũmwe. Nĩ njũĩ ũkũria atĩa and how. We
tarora ukione umeneku witu. Lumena ruria tuthuirwo naruo ni lumena rwa iguru muno. Ndika ni umenyaga ni kuri andu matendete ruriri rwao, no metuaga ni marwendete, no maruthuire magiona ruriri ruothe ruthirite ni gukena mangikena. Ni kuri andu matendaga tribes ciao, na Ngai wa iguru arotuteithia muno tondu umeneku uria tumenetwo naguo, lumena ruria tumenetwo naruo ni lumena rwa iguru muno. Ningugeragia gwiciria ni athĩnjĩri Ngai aigana moragĩtwo thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ. Ningugeragia gwiciria ni andũ aigana manakua makĩarĩrĩria ũthamaki wa Ngai kuma kĩambĩrĩria nginya kũguũrĩrio. Ningugeragia gwiciria ni aigana manahũrwo mbara nditũ makĩgeria kũhingũra kanitha wa Ngai maitho. Ningugeragia gwiciria ruo rũu. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ ekundeithagia na njĩra nditũ mũno, na ngona nĩ kũrĩ na ũndũ tũtungĩirie ũtarĩ roimbũka wĩ thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho, na andũ matarĩ marataũkwo nĩguo. Na ona ingĩgeria gũkira ndiĩhota. Atĩ igai ritũ rĩrĩa twagĩrĩirwo twaigĩirwo twagaĩirwo nĩ igarũre. Bwana asifiwe sana. Igai ritũ rĩa ũhonokio, igai ritũ rĩa ũthamaki wa mũhuro wa riũa nĩ igarũre. Maũndũ marĩa me maitũ nĩ macenjanie. Iheo iria ciĩ citũ nĩ icenjanĩtio, ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Igai ritũ rĩrĩa twagaĩirwo nĩ igarũre rĩkarorio na kũrĩ andũ ageni, mĩciĩ itũ ĩgagĩtuĩka ya andũ a rũrĩrĩ. Kwĩna ruo, kwĩna thĩna, kwĩna ũritũ, ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Ũkĩrai mwarahũke mũhoe Ngai wa igũrũ. Ũkĩrai mwarahũke mwanĩrĩre na mũrĩre na kĩgi. Kwĩ hĩndĩ ĩrĩkinya tũkore mĩtwe ĩno tũtirĩ nayo nĩ ĩrengirwo na twambie ikenero. Kwĩ hĩndĩ ĩrĩkinya mũkorage kanitha nĩ ihingirwo na maũndũ nĩ maritũhire mũno. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũtugi maũndũ-inĩ mothe. Kwĩ hĩndĩ ĩrĩkinya mũgerie gwetha wa kũmũhe ũhoro, kũrehwo andũ arĩa marĩmũkenagia. Andũ a kũmũkenia. Bwana asifiwe sana. Na nĩ andũ mataramwĩra nĩ mũcenjanĩirio season, nĩ mũgarũranĩirio magai. Nĩ kũrĩ andũ meriragĩria gũkorwo nĩo mangĩkorwo magĩtawara nginya makanitha. Nĩ kũrĩ andũ meriragĩria gũkorwo nĩo mangĩkorwo magĩtawara nginya nyanya icio wendagia, gũkorwo nĩo mangĩkorwo magĩtawara nginya gĩtũngũrũ kĩu wendagia. Nĩ kũrĩ andũ meriragĩria gũkorwo nĩo mangĩkorwo magĩtawara nginya thũkũma icio wohaga. Nĩ kũrĩ na ruo, ariũ na aarĩ a Ithe witũ, na nĩ wega kwarahũka andũ mahoe Ngai na mathaithe Ngai wa igũrũ nĩgetha tume ũkombo-inĩ ũyũ. Matũũra maitũ nĩ manyitĩtwo mĩgwate nĩ ndaimono. Nyũmba citũ cia mahoya kũrĩa tũngĩthiĩ mahoya nĩ kũnyitĩtwo mĩgwate nĩ ndaimono. Kũrĩa tũngĩthiĩ kũũrĩra ngurunga-inĩ cia mahoya nĩ kũnyitĩtwo mĩgwate nĩ ndaimono. Nĩkuo magongona maritũ marutagĩrwo ma ũitangi wa thakame cia mbũri na ng'ombe. Athuri aitũ arĩa mangĩkorwo marĩ itugĩ, Mwathani arogocwo mũno, nĩ magarũranĩtie maũndũ, nĩo marekania maũndũ marĩa me magigi mũno. Atumia aitũ arĩa mangĩrĩra na kĩgi
nĩ matigĩte gwĩtwo athaithi Ngai magetwo Nyakinyua. Anake aitũ arĩa twetaga njamba nĩ ũndũ wa ũhoti wa ũtungata wa Ngai na arĩa mangĩrũgama ta itĩna rĩa rĩikia rĩa mũguĩ ũrĩa Biblia ĩmaragĩrie kamera. Bwana asifiwe. Nĩ magarũranĩirio maũndũ. Arahũkai na mũigue na mũthikĩrĩrie. Nĩ ihinda rĩa gũthaitha Ngai wa igũrũ na nĩ ihinda rĩa kwanĩrĩra mũno na gũthaitha Ngai atũririkane na atũhotanĩre. Nĩ kũrĩ andũ mataramaka nĩ ũrĩa waikara rũciũ we. Nĩ kũrĩ andũ mataramaka nĩ mwana ũrĩa waku ũrĩa wĩna mĩeri ĩrĩ ũrĩa gaikara rũciũ. Nĩ kũrĩ andũ matarĩ na future na mũrigo wa mũtũrĩre na mũikarĩre ũrĩa tũraikara ariũ na aithe witũ. Mena future na mũrigo wa ũrĩa maraikara ihinda rĩrĩ. Na plani cia igakorwo cici ũrĩa magaikara rũciũ. Tũtũre twĩ raini-inĩ ya gwathwo. Wathani wĩhithĩte mũno. Tũnua tũingĩ nĩ tũkũgeria gũkirio tũtikarie. No mũndũ ũgwĩtwo Jeremia na Danieli mangĩagire kwaria maũndũ maya. He ndungata ĩmwe ya Ngai oigire aigua ũhoro ũcio ũkĩmũcinĩra na thĩiniĩ atĩ wahenereirie na niĩ ngĩhenerereka. Mwathani arogocwo mũno. Igai ritũ rĩrĩa twagaĩirwo nĩ igarũre rĩkarorio na kũrĩ andũ ageni. Mĩciĩ itũ ĩgagĩtuĩka ya andũ a rũrĩrĩ. Tiga ũguo. He mũthako tũrehagĩrwo media house-inĩ ĩmwe ĩrutanaga ũhoro wa mĩciĩ nĩ ndogo. Kwĩ hĩndĩ ndarĩ fan wa program ĩyo mũno mũno. Na nĩ kũrĩ andũ ndendete mũno maaktaga hau. Na nĩ ndakenaga mũno ihinda rĩrĩa Ngai aheaga ihinda rĩu rĩa kwĩrorera mĩciĩ nĩ ndogo. Rĩu kwĩ hĩndĩ kũrĩ actwo kwĩrwo mĩciĩ nĩ mĩthiru. Na nĩ makoragwo na ũrutani wa thĩiniĩ mũno wa ũrĩa mĩciĩ ĩharaganagio, ũrĩa mĩciĩ ĩthũkanagio, ũrĩa atumia mokanagĩrĩra, ũrĩa athuri mokanagĩrĩra, ũrĩa mbara cionekaga nginya na irabu-inĩ nĩ tondũ wa mĩciĩ. Bwana asifiwe sana. Na nĩ ũndũ wangenagia mũno, nĩ ndakoragwo ndĩmĩetereire mũno, ti atĩ tũtiĩroragĩra, nĩ twĩroragĩra. Tondũ ciana icio irahati ũguo nĩ ciana citũ, nĩ our brothers, our sisters na arata. Ona gũtuĩka ndirĩ ona ũmwe njũĩ o aktaga. Ũmwe ũrĩa anga njũĩ wa aktaga anga no Maninyarĩ, anga hatirĩ ũngĩ. Mwathani arogocwo mũno. No Ngai witũ akĩrĩ o mũtugi. Nĩ maaktaga wega ũhoro wa mĩciĩ. Ngenda kuuga atĩrĩrĩ, igai ritũ nĩ igarũre. Na nĩ ihinda rĩa andũ mathikĩrĩrie na maigue na magarũrĩre mĩkĩre ya maũndũ. Maigue na magarũrĩre mĩkĩre ya maũndũ. Mwathani arogocwo mũno. Na ũrutani ũrĩa wĩkuo, ũrutani ũrĩa ũtariĩ na ũrĩa wegemaine na ihinda rĩrĩ, nĩgetha mũndũ wa kũnyita nyite na mũndũ wa kũigua igue, mũndũ wa kũgarũrũka agarũrũke. Tondũ ũhoi wa mĩhianano nĩ wambatĩrĩte mũno thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ wa Kenya. Na mwĩtigĩrei Ngai, tondũ Ngai ũrĩa wĩkuo nĩwe wang'aũranirie Sodom na Gomora. Ngai ũcio nĩwe wĩkuo. Ngai ũrĩa wĩkuo nĩwe warekereirie mwaki na ũbiriti thĩinĩ wa itũũra rĩa Sodom na Gomora. Ngai ũrĩa wĩkuo nĩwe waninire andũ hĩndĩ ya Nuhu na maaĩ na ndacenjetie. By the way, ona ndakũraga.
ndakuraga na ndacenjagia. Bwana asifiwe sana. Ati wicirie ni arariganĩirwo ira teniwe waninĩte mwaki na ũbiriti, warũrũkĩtie mwaki na ũbiriti Sodom na Gomora. Ati wicirie ati ndararirikana hĩndĩ ya Nuhu niwe waninĩire na maĩ. Ati wicirie ati Ngai ũyũ ndararirikana niwe wakũrire andũ kombo-inĩ hĩndĩ ya Moses. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Mĩciĩ ĩno itũ nĩ ĩtuĩkĩte ya andũ a rũrĩrĩ. Ciana citũ igũkũrĩra kũ Ngai ndũiguetha, na tondũ nĩ ũbatairio nĩ ũthingu rĩ, no ũthingu nĩ wagĩte kĩgongona-inĩ, nĩ wagĩte makanitha-inĩ, nĩ wagĩte kũrĩa kũngĩ rĩ, tũkũrora nakũ? Ariũ na arĩ a ithe witũ, ndũkĩrũgame mwanya-inĩ ithenya-inĩ nĩgetha Ngai witũ aringwo nĩ tha na Ngai witũ atũririkane na tũhotanĩre. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Kamũrĩ-inĩ ga gatatũ na twĩ thĩinĩ wa Macakaya 5, tũtuĩkĩte ciana cia ngoriai ciũrĩtwo nĩ maithe, manyina maitũ nao makahana ta a ndigwa. Ndikĩo kĩratũma wone ciana citũ ikĩherithĩkĩra mabũrũri ma nanja, maitagĩrĩrio maĩ na mahehu na matingĩaria, maitagĩrĩrio cai mũhiũ na matingĩaria, makunyagwo na makagũthwo kobi na matingĩaria, tondũ athire gwetha, tondũ bũrũri nĩ wagire gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua, moimagara gũthiĩ gũtaha. Na kwĩ hĩndĩ ndirarikana mũthuri ũkũ tũraragia nake ũhoro ũrĩa Maathai matahaga tene, rĩrĩa Maathai matahanaga ng'ombe na Gĩkũyũ tene mũno, tũkĩheo rũgano kana tũgĩthoma history-inĩ. Ndamũra he mũtumia ũmwe twatũraga nake Ndondora, warĩ mũkũrũ mũno, waheaga rũgano akĩnjĩra we atahĩtwo mũirĩtu ũkabi-inĩ. Rĩu agĩkũhe rũgano rũu kaiguaga arĩ rũgano rwĩ mũrĩo mũno, na arĩ mũkũrũ by then. Ndio ndarĩ Ndondora tondũ nĩ na kĩndũ mĩaka 80 kĩndũ, na nĩ mĩaka mĩingĩ kuma rĩrĩa ndoimire itũra rĩa Ndondora, na arĩa makĩrĩ okuo Ngai amarathime. Akanjĩra niĩ reke ngwĩre mũtungatĩri, twatahirwo, nona mwanake ũyũ wakwa ndatahirwo enda hĩndĩ ĩyo Gĩkũyũ gĩatahanaga ũkaheo rũgano rũu kaigua atĩ gũgathiĩ atĩa, matahaga nginya andũ, matahaga nginya mbũri na ng'ombe, na athuri a Gĩkũyũ nĩ marathimagĩra anake acio magĩthiĩ ita gũtaha. Bwana asifiwe sana. Ũmũthĩ ũyũ marathiĩ kĩrĩra na no maranyarirwo, na maranyarirwo mena aciari mũciĩ, maranyarirwo mena ithe, maranyarirwo na ithe na nyina, na andũ mamũrũthĩrĩirie igũrũ, na kanitha no ũmwetereire, no ngwetereire haha ũrute gĩcunjĩ gĩa 10 na nĩguo nyaririrwo, na waga kũruta ndĩ pastor ngakũhũrĩra kana ndĩ bishop ngakũria we niĩ nĩ ndakũhoire ũgĩthiĩ kawariganĩrwo ĩkamũthia mũrĩmo mũgeka atĩ andũ aya. Hallelujah. Na ngwetereire haha gĩcunjĩ gĩa 10 no ũmani atĩrĩrĩ, ruo rũrĩa ũragerera na thĩinĩ wa ruo rĩ nĩ ruo rũnene, nĩ kuma njĩra-inĩ cia Ngai. Wĩna kũu ũkahana ta mwana wa ngoriai. Na reke ngwĩre andũ arĩa tũrĩ bũrũri wa Kenya, ona watũmĩrwo ciringi 1000 nĩ mũndũ umagarĩte, tiga gũitanga mbeca ĩyo, ona akwĩra mwĩkĩre kaũndũ tiga kũnyua thakame yake, tiga gũitanga mbeca icio, tondũ mena kũrĩa makoragwo mahana ciana cia ngoriai ciũrĩtwo nĩ maithe. Ciana cia ngoriai ciũrĩtwo nĩ maithe, atĩ mũndũ ũcio na hau ndarĩ mũndũ angĩkaĩra wewe wĩ mwega wĩ kwa mũthuri waku wagũthwo rũhĩ ũkũrũga hau mũrĩmo ũcio ũngĩ wa gĩthũngũri, na wakinya kwambĩrĩria niĩ ambagĩra rĩngĩ koguo no ngĩgũthwo ndũngĩaria,
tondu ngigiuka maguru. Bwana asifiwe sana. Nginya na manyina maitu makahana ta maria ndigwa. Ngai witũ aratuteithia ariũ na ithe witũ, na nĩ wega tũthaithe Ngai atũririkane, tondũ maũndũ marĩa tũgereire thĩinĩ wamo nĩ maritũ. Maũndũ marĩa tũragerera thĩinĩ wamo nĩ maritũ. Maũndũ marĩa tũragerera thĩinĩ wamo ti mahũthũ. Bwana asifiwe sana. Na Ngai ũyũ nĩ ekũhotanĩra andũ arĩa marĩ ake. Nĩ egũtũhotanĩra tondũ nĩ Ngai. Ngai ũyũ nĩ egũtũigua ariũ na arĩ ithe witũ. Ngai ũyũ twĩtĩkĩtie na twendete nĩ Ngai mwega. Nĩ ekũrũa mbara citũ ciothe. Nĩ ekũrũa mbara ciaku ciothe. Wona twamũririkania tu, Jehova arenda tũmũririkanie tu maũndũ marĩa matũkorete. Na tũmwĩre ũhoi wa mĩhianano nĩ ũtheremire mũno bũrũri-inĩ witũ. Thĩ ĩno yothe ũhoi wa mĩhianano nĩ ũtheremire mũno. Mwathani tũthare. Igai ritũ rĩrĩa tũbatiĩ gũkorwo narĩo Mwathani nĩ rĩagarũrirwo, nĩ rĩoirwo nĩ akaburu aya, nĩ andũ arĩa mena hinya, nĩ andũ arĩa marĩ igweta. Mwathani arogocwo. Rĩu aya marorete gũka gũtwatha nginya makano-inĩ maitũ. Marorete gũka gũtwathĩra nginya matumbĩ marĩa me ma ngũkũ citũ. Marorete gũka gũtwathĩra nginya tũnyanya tũrĩa twĩ twitũ, tũrĩa tũratua na hau. Marorete nginya gũtua rĩmaga managu, nĩ ndĩroka kũgĩra, nĩ ngũmenya mbeca iria ngũkũhe. Na no uneo kana wage. Ũrĩmi witũ wĩ moko-inĩ ma Ngai. Indo citũ ci moko-inĩ ma Ngai. Ũtũũro witũ wĩ moko-inĩ ma Ngai. Ũtungata witũ wĩ moko-inĩ ma Ngai. Bwana asifiwe sana. Na ndũkorie ũhoro ũyũ umire nakũ, na tũtirĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli. Kũranaga mahinda na mathaa. Ndũgakĩrwo nĩ nyoni ciĩho ciarĩtio nĩ mũthuri ũyũ tũraria ũhoro wake, ũgwĩtwo Jeremia. Ũhoro wa nyoni ĩgwĩtwo ndirahũgĩ, mũrwaru, thũngũrũrũ na cũcũ wa njoka. Nĩ imenyaga mahinda macio ma gũthama na ikamenya mahinda macio ma gũcoka. No andũ a Ngai matirũmbũyagia kĩrĩra kĩa watho wa Jehova. Nĩ kĩrĩra kĩa watho wa Jehova tũrarongoria. Tũmenye mahinda marĩa tũrĩ nĩ marĩkũ. Tũmenye maũndũ marĩa matũkorete nĩ marĩkũ. Tũmenye andũ ũrĩa tũbatiĩ kwaria nĩ ũrĩkũ na kwĩra andũ nĩgetha marahũke mahoe. Tũhoere bũrũri, ũhoere ciana ciaku, wohorithie ciana ciaku kombo-inĩ, wohorithie mũthuri waku kombo-inĩ ũrĩa maraikio thĩinĩ waguo nĩ akaburu na anyabara. Kũhatĩrĩrio kũrĩa mwana waku arahatĩrĩrio nakuo, kũhatĩrĩrio kũrĩa mũthuri waku arahatĩrĩrio nakuo, mũtumia waku arahatĩrĩrio nakuo nĩ anyabara na akaburu arĩa mena hinya na arĩa marĩ na hinya hĩndĩ ya Moses ũrĩa mahatagĩrĩria Isiraeli. Rĩu tũkĩhatĩrĩrio nginya kĩroho o ta hĩndĩ ĩyo. Andũ aya matietĩkagĩrio gũthiĩ gũtungata Ngai wa irĩma-inĩ nĩ Firaũni. Ona Musa nĩ rũthathiaga akamahoera, akameretĩkĩria andũ aya mathiĩ nĩgetha mathiĩ magatungate Ngai wa irĩma-inĩ. Nginya Firaũni agĩkinya andũ akĩmera iho na nĩ ngũmũhe indo iria mũgũthiĩ kũrutĩra Ngai wanyu igongona nacio. Makĩrega makiuga tũtikwenda indo ithuĩ twĩna indo citũ cia gũthiĩ gũtungatĩra Ngai witũ. Ta njĩra ahoria mĩhianano ũmũthĩ ũyũ nĩo maraheana indo kĩgongona-inĩ na tũkoya, na arĩa nĩ maregire. Bwana asifiwe sana. Maandĩko makoiga maĩ maitũ tũkĩnyua no mbia, ngũ iria citũ nĩ kwenderio twendagĩrio. Nĩkĩo ndakwĩra nginya maĩ macio me hau haku nja ũrĩ mũnyua na mbeca.
na niwe wenjire maĩ, niwe wenjire bohoro. Akĩrĩ maandĩko. Bũrũri wanyu no ũkĩproduce gas, no ũkĩproduce ngũ na maũndũ marĩa mangĩ na makara, no mbeca. Ngũ, firewoods, ngũ cianyu. Ndũgathake na ũhoro ũyũ, nĩ ũhoro mũritũ. Bwana asifiwe sana. Maandĩko makoiga kamũira-inĩ ga 5, arĩa matũthingataga marĩ o makano-inĩ maitũ, tũnogete na tũkaga hĩndĩ tũngĩhurũka. Kũnoga tũnogete tondũ tũrahũrwo tũkĩhũmũkagio, tũrahinyĩrĩrio tũkĩhũmũkagio, o tũgĩthekagio. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Akahuru na anyabara arĩa marĩ na hinya, arĩa matũthingataga marĩ o makano-inĩ maitũ. Bwana asifiwe sana. Akahuru na anyabara arĩa marĩ igweta na arĩa marĩ ngumo, arĩa matũthingataga marĩ o makano-inĩ maitũ, tũnogete na tũkaga hĩndĩ tũngĩhurũka. Akahuru na anyabara arĩa monete mbere, matũthingatĩte o makano-inĩ maitũ, maratũbora twĩroreire, marabora bũrũri twĩroreire, na ndũrĩ ndũngĩka. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha, na Ngai witũ aririkane andũ ake arĩa marĩ bũrũri-inĩ ũyũ na arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, tondũ arĩa matũthingataga marĩ o makano-inĩ maitũ. Bwana asifiwe sana. Tũnogete na tũkaga hĩndĩ tũngĩhurũka. Maĩ maku nĩ waigua ũkĩnyua nĩ mbeca, maĩ maitũ. Ngũ iria ci ciaku ũgĩciona no mbeca. Twatigie hanini kwanjĩrĩria kũmanĩnjĩrwo rĩera, twĩrwo we ũrĩhihagia kuma thaa 2 nginya thaa 3 cia rũcinĩ, ũcio ũngĩ akoerera. Korwo no kũhotekeke, ũguo nĩguo kũngĩkwo. Korwo no kũhotekeke, ũguo nĩguo kũngĩkwo. We ũhihie kuma. Nĩ ndathire rĩmwe na harĩa handũ hetagwo Ruku kwa mũtumia mũrata witũ wĩtagwo nyina wa Kamau, na no family member, na harĩa Wangigĩ, nĩ Wangigĩ, hau Ruku rũgongo. Na ndathire kuo hĩndĩ ya riũa, no ngĩkora kwĩna managu mathaka, kwĩna nyeni cia kienyeji njega, na nĩ ndĩkĩendete nyeni cia kienyeji, managu nyendaga kwanja marĩa marũrũ, tondũ nĩ maandĩko kũrĩa nyeni ndũrũ. Mwathani arogocwo. Akĩnjĩra tondũ gũkũ maĩ nĩ marehage thĩna, twaragia na andũ a rũgongo rũrĩa, na rũĩ rũrĩa rũratũhe maĩ na rũratũma tũrĩme maĩ nĩ manyinyi, makahũra tũkagĩra thaa 10, tũkahũra maĩ tũkaitĩrĩria irio citũ maĩ, nĩgetha tũhingũrĩre andũ a kĩanda gĩkĩ kĩngĩ. Na ithuĩ tũhingũrĩirwo kũrĩa arĩa mahũrire kuma thaa 6, na matikĩragia, nĩ andũ maiguanagĩra. Andũ arĩa marakĩrĩma magakĩhũra maĩ kũu, makahũra ihenya ihenya, nĩgetha andũ aya angĩ matikage kĩ maĩ. Mwathani arogocwo. Na akĩnjĩra, ngĩkena mũno, ũguo andũ arĩmi nĩ macayanagĩra. No kũrĩa rĩngĩ irio ici iratwarwo matiracaĩrwo. Akĩnjĩra rĩu ithuĩ wona kũniarĩte ũguo, gũgĩkinya thaa 4 cia ũtukũ, ningĩ tũkwambĩrĩria kũhũra irio ici maĩ, tũcihũre maĩ gũconjore biũ. Rũciũ ona kwara atĩa, nĩ tũramenya irio nĩ tũracihete maĩ, gũthiĩ tũthiaga tũkahingũrĩra maĩ maitũ, tũgatiga kũhũthĩra mbombo, magaikũrũkia mwena ũrĩa ũngĩ. Warĩ ũrutani mũritũ, na ũgakora no mareka maũndũ ona kũrĩ na mathĩna macio. Mũndũ nĩ arahota gwaka kanyũmba gake, agagathiminda wega, nĩ arathomithia twana, nĩ arahota kũgata kandi ya NHIF, ona arwara nĩ arahota gũthiĩ thibitarĩ. Mwathani arogocwo mũno. Na nĩ arakwĩra nĩ tondũ nĩ kĩrĩa kĩagwetirwo kĩa mbere, tau nĩ tũrĩhaga ciringi 600 anga make NHIF.
ukona andu ni maratiganira. Yes, undu ucio kingenia muno, no ndakirire ta itanathoma undu. Ngai toro tuteithia ari na ari ithe witu, na Ngai aroreka tucayanire mundu na uria ungi na tuiguanire tha. Bururi uyu moko-ini ma Ngai, thina uyu moko-ini ma Ngai, na gutiri mundu twarehire thi atuikaririe. Ithuĩ nĩ ithuĩ tuikaragia thĩ tuhetwo hinya nĩ Ngai. No nĩ kũrĩ amwe akaburu na anyabara mena hinya mũno thĩinĩ wa thĩ ĩyo yothe na maigweta mũno thĩinĩ wa mabũrũri-inĩ matiganĩte, mendaga gũthondeka nĩo dominator thĩinĩ wa thĩ. Ngai arotũiguĩrĩra tha na Ngai arotũhe roho wa ũũgĩ na arotũhe roho wa ũmenyo, nĩgetha tũigue na twathĩkĩre mũgambo wa Ngai, tũtige kũhatĩrĩrio nĩ ũhoi wa mĩhianano, tũtige kũhatĩrĩrio nĩ maroho moru marĩa marahũkĩte thĩinĩ wa bũrũri-inĩ, thĩinĩ wa thĩ ĩno yothe. Bwana asifiwe sana. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, na nĩ manginyie kamũra-inĩ ga 5, tareke tũthome kamũra-inĩ ga 6 na twĩ thĩinĩ wa macaka ya 5. Ngwĩciria nĩ mwanyita ũhoro wa kamũra-inĩ ga 5, tanyita kamũra-inĩ ga 5 na ka mbere mũno na ga kerĩ, tuothe ta tũnyite tũige ngoro-inĩ yaku. Arĩa matũthingataga marĩ o makana-inĩ maitũ, tũnogete na tũkaga hĩndĩ tũngĩhurũka. Kamũra-inĩ ga 6 gakoiga atĩrĩrĩ, na ũthikĩrĩrie wega, nĩ tũng'athanĩte na andũ a Misiri ona a Ashuri onao nĩguo tũhote kũiganwo nĩ irio. Tũng'ethanĩire na thũ nĩgetha tũhote kuona gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Irio citũ nĩ thime, tũtirarĩa tũkahũna. Andũ ti inda ciakunderire, nĩ irio ciagire, tondũ tũng'ethanĩire na Ashuri na andũ a Misiri na tũkang'ethanĩra na Ashuri onao nĩguo tũhote gwĩka atĩa, kũiganwo nĩ irio. Tarĩu andũ aingĩ arĩa marĩ mabũrũri ma nanja nĩ magaga taimu nginya ya kũrĩa. Twaragia na mũthuri mũrata wakwa gwĩtwo Charles Wanyuike, tarĩu arathekagia ira hwainĩ akĩnjĩra gũkũ simu ĩrĩa ĩkuo ĩhana gĩcicio nĩ nyoroku. Rĩu niĩ na akĩnjĩra atĩ nĩ gĩcicio gĩkuo, nĩ cino gĩcicio gĩkuo, ngarigwo rĩu cino gĩcicio nĩ atĩ. Mwathani arogocwo. No mũndũ ũcio nĩ araikia muoyo wake ũgwati-inĩ nĩgetha athiĩ ethe gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Nĩ ethekagia mũno akĩnjĩra nĩ kũrĩ mũtu wa ndũma wĩ kũu, na nĩ kũrĩ mũtu ũrehagwo nĩ Nigerians, ngwĩciria nĩguo anjĩrĩte kwa ndirahĩtia, na mũtu wa ndũma na Wanyuike wanjĩrire. Rĩu ndĩmũragia atĩ na mũcere packed mũruge, tũigĩtua atĩ wathiĩ watũrĩithĩrie mwaki no kũrĩa. Andũ acio na tiga nĩ riri wa Ngai na hinya wa Ngai rĩ, nĩ mabatiĩ kũrutagĩrwo ngũbia, tondũ nĩ ita rĩthiĩte bũrũri wa ũgeni, na no rĩrehagĩra bũrũri ũyũ ũtonga, na matikonsindagwo, na indo ciao ciorĩra moko-inĩ ma endia mĩgũnda, mationaga mũndũ wa kũmabugatĩra, tondũ marathiĩ makeima kũrĩa na kũnyua makarĩa mũtu ũcio wa ndũma na mĩanga. Na Wanyuike ndũrĩ wandũmĩra mũtu ũcio wa ndũma na mĩanga, na wanjĩrĩte nĩ ũrĩ ndũmĩra we, nĩngwenda kũwona. Bwana asifiwe sana. Nĩgetha ahote gũka kũgũra kaploti gũkũ, agakora nake mũkaburu na mũnyabara ũmwetereire, araigua nĩ andũ a diaspora. Watũma mbeca ũkaigua nĩ cianyua maĩ. Ngai arotũteithia, ari na rĩithe witũ, na mũtigũtunywo rĩngĩ. Nĩ ndamwĩrĩire mũtigũtunywo rĩngĩ, na sana andũ arĩa tũnyitanagĩra nao kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus, gũtirĩ kĩndũ kĩanyu gĩkũra, na gũtirabatarania Jesũ acoke mũtharaba igũrũ atĩ nĩgetha gũtuĩke nĩ mwagĩa indo. Athire rĩmwe rĩega rĩa kũigana, na tũtirĩ gũkũ. Mwathani arogocwo. Atĩ nĩ tũng'athanĩte nao na andũ a Misiri ona a Ashuri onao nĩguo tũhote kũiganwo nĩ irio. Nĩ kũgiginyana, andũ makagiginyana
makagiginyana muno, makagiginyana biũ, na ndũrĩrĩ iria itoĩ Ngai. Wona gũkĩrwo Mũmisiri ũkamenya nĩ mũndũ ũrĩa ũtoĩ Ngai, na we nĩ ũĩ Ngai, na rokaga gũtuĩra mata maitho. Na tondũ wa watho ũrĩa na mikakati ĩrĩa ĩkĩrĩtwo bũrũri-inĩ ũcio na gatiba iria ihũthagĩrwo, ũngĩmwĩka ũguo nĩ wohwo, ũgagĩikara na ruo thĩiniĩ ta mwana ũtarĩ na mũciari. Mwathani arogocwo mũno, ta mũndũ ũtarĩ kĩene, ta mũndũ ũkuithĩtie ithe. Ithe tiguo maandĩko maroiga tũtuĩkĩte ciana cia ngoria ici ũrĩtwo nĩ maithe. Mwathani arogocwo mũno. Ruo rũrũ nĩ rũkinyĩrĩire Jehova Ngai, na mũhingũrie maitho manyu mwĩrorere ũrĩa Ngai egwĩka, tondũ Ngai nĩ mũhotani na nĩ ekũhotanĩra arĩa marĩ ake. Tareke ngwĩre, ona twaga kuonekana wĩra-inĩ wa Ngai, Ngai nĩ ekũhotanĩra kiugo gĩake, ndegwĩtĩkĩra mĩhianano ĩthiĩ na mbere. Ona twaga kũigua na gwathĩkĩra mũgambo wa Ngai ithuĩ, na twage gwĩka ũrĩa Ngai arenda, Ngai ndegwĩtĩkĩra mĩhianano yambarario bũrũri-inĩ ũyũ, ona thĩ ĩno yothe Ngai ndegwĩtĩkĩra, nĩ ekũmĩharagania. Bwana asifiwe sana. Ngai tũrotũteithia, tondũ nginya tũtirĩaga tũkahũna. Bwana asifiwe sana. Nĩ tondũ wa kũrĩa tũraruta mawĩra, tũrateng'erania na mathaa. Ngai amũrathime mũno mũno na amwĩke wega, na Ngai amũtũrie wega-inĩ wake na kiugo-inĩ gĩake. Ngai witũ amũrathime. Nĩ ndatũmĩrwo kabidio haha na nĩkangenia mũno tondũ nĩ ndagĩkona nĩ mũtumia my friend ũgwĩtwo Josephine, okorwo ndirahĩtia Josephine Mareri. Ngai akũrathime mũno mũno ũrĩ bũrũri wa USA. Kana tiwe tandũmĩra rĩngĩ na ũnjĩre kana nĩwe ndigakorwo ngũcĩvĩte ũrĩa gũtarĩ. Na Ngai agĩkũrathime mũno Josephine Mareri nĩ tondũ wa kabidio kau andũmĩra. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ kũrĩ mũndũ ũranjĩra atĩrĩrĩ, Bishop kaĩ ũtangĩtĩkĩra tũtige gũthiĩ na mbere na Danieli ũmũthĩ tũthome macakaya? Andũ aya akwa ndiũĩ kana nĩ mekũrakara, tondũ no mũndũ ũmwe, no request ya mũndũ ũmwe, tondũ anjĩra na kũu kĩenda kũngĩ gũtigarĩte rĩ nĩ kũritũ. Mwathani arogocwo mũno. Inyuĩ mũkuga atĩ ndungata cia baba ta niĩ njokio YouTube-inĩ nĩyo kusema. Ngai witũ arotũteithia. Haleluya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha maũndũ-inĩ mothe. Ngai amũrathime mũno mũno na amwĩke wega na amũtũrie tha-inĩ ciake. Na mabuku maya mothe nĩ tũgũthoma nĩ maitũ, no ĩno yuma ndũmĩrĩri ya Ngai ya mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩ ndũmĩrĩri yuma na ũritũ mũnene mũno, na ndũmĩrĩri yuma na thĩna mũingĩ mũno, no rĩrĩa Ngai ahotithia kũmĩaria na nĩ mwamĩigua na nĩ mwamĩnyita, nĩ njũĩ nĩ mũmĩamũkĩrĩte, na nĩ njũĩ nĩ kũrĩ andũ ogĩ mũno mataũkwo nĩ maũndũ na njĩra nditũ mũno, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ mũigua tha. Bwana asifiwe sana. Na reke tũkinyie hau, tuonaga irio nĩ gũtonyia mĩoyo itũ ũgwati-inĩ nĩ ũndũ wa njomo ĩrĩa ĩrĩ werũ-inĩ. Ngũhope nĩ wataũkwo ũndũ ũcio. Bwana asifiwe sana. Na nĩ wanyita ũndũ ũcio atĩ njũa cia mĩĩrĩ itũ ina mwaki o ta icua nĩ ũndũ wa ũrugarĩ ũrĩa mũnene wa mũndũ mũrĩe nĩ ng'aragu. Ĩni ũrĩtwo nĩ ng'aragu no wĩra no ũreka atĩa? Mwĩrĩ waku ũrakana mwaki tondũ wa mbere wĩ mũrakaru, wĩ mũthinĩkanie, ũhana ta kabindo kau ndatũmĩrwo haha, nĩ ũrekwo maũndũ metho, nĩ ũrekwo maũndũ me magigi, ũguo hana na umenye na gũkũ njomo cia werũ-inĩ nĩ igwetereire. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na tondũ yuma ndũmĩrĩri ya Ngai na ndiuma nene, ke tũtige kũmĩnenehia, ndikae gũtuĩka mũndũ wa kuongerera cumbĩ rũciũ ndikanage kũneo ĩngĩ.
tuingire thiini wa Danieli onoko tuguthoma ndagika nyinyi kenda na Danieli ndiri kuraihu na Jeremia uguo ndugathie muno. Bwana asifiwe sana. Na tuingire haria kamuraini ga 23 ndeke njoe karamu na ndiramenya kuria lebale ndire tuingire bairo yakwa ni modeli tonwonde kuria mamu ngigire bairo yakwa on dasi na siha nduruwaine. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Bwana asifiwe sana. Thĩno no ta werũ-inĩ, na werũ ũrĩa twĩ thĩinĩ waguo rĩ, Ngai nĩ aroka gũtũhotanĩra. Bwana asifiwe. Twĩ thĩinĩ wa Danieli 9 na namba cia harĩa 9 nĩ 10:44 na nĩ tũrathomete kamũra-inĩ ga 22 na 23. Turatigetie kuigira kamũra-inĩ ga 24 nigetha tuigue uria itura rituĩrĩirwo ciathĩ ciumia 70 uguo nigetha tutaũkwo nĩ gĩtũmi kĩa ihoya rĩrĩ rĩa Danieli. Mwathani arogocwo. Na reke tondu handu ha gucoka na thutha mũno twambĩrĩrie kamũra-inĩ ga 23 nigetha ũnyite harĩa tũratigĩire. Thĩinĩ wa Danieli 9 kamũra-inĩ ga 23 nĩ wega kũgwetaga maingĩ harĩa tũrathoma nĩ tondũ wa andũ arĩa rĩngĩ moka macereirwo. O hĩndĩ ĩrĩa wambĩrĩirie gũthaithana rĩ, nĩguo watho o hĩndĩ ĩrĩa wambĩrĩirie gũthaithana rĩ, nĩguo watho ũtuirwo. Niĩ na niĩ ndatũmwo njũke harĩwe ngũhe ũhoro waguo wĩ mũndũ mwendeku makĩria. Hau nĩ waririkana tũrathomete. Rĩu rĩ, ta gĩcũranie ũhoro ũyũ ngũkwĩra na wĩrute gĩtũmi gĩa kĩoneki kĩu. Ũcio nũ ũrarĩria mũndũ ũgwĩtwo Danieli, na nũwe wakinyĩria Danieli ndũmĩrĩri amwĩra o rĩrĩa wambĩrĩirie gũthaithana, rĩrĩa wambĩrĩirie kũhoya, noguo watho ũtuirwo na kwahĩtũkio. We wĩ mũndũ mwendeku na wĩ mũndũ mũtĩĩkanu matu-inĩ, ta njĩra mũndũ wĩ gũkũ mũhuro wa riũa ũtĩĩkĩte matu-inĩ. Githĩ ndona nĩ ngwatanĩro njega yake na Ngai. Mũtikĩrekei tũkorwo na ngwatanĩro njega na Ngai nĩgetha ona ithuĩ tũkonfamwo gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, tũkonfamwo gĩtĩ-inĩ kĩa matu-inĩ, atĩ o hĩndĩ ĩrĩa twambĩrĩirie gũtungata rĩ, igũrũ nĩ rĩkonfamire ithuĩ tũrĩ andũ ega, tũrĩ andũ endeku, tũrĩ andũ a gũtĩĩka. Mwathani arogocwo mũno. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũtugi maũndũ-inĩ mothe. Rĩu rĩ, akerwo atĩrĩrĩ mũraika ũyũ, ta gĩcũranie ũhoro ũyũ ngũkwĩra na wĩrute gĩtũmi gĩa kĩoneki kĩu. Tareke tũigue thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 24 atĩrĩrĩ, itũra rĩanyu nĩ rĩtuĩrĩirwo ituĩro rĩa ciumia 70. O itũra rĩu rĩamũre rĩo rĩene rĩ hamwe na andũ anyu onao, nigetha hagĩe na ihinda rĩa kũnina ũmaramari na rĩa gũtigana na mehia na rĩa kũhorohia waganu. Ningĩ nigetha ũhoro wa ũthingu ũrĩa ũtagathira ũrehwo na ũtũũre ũrũmĩtio, namo maũndũ marĩa manoneka na cioneki mahingio, ona marĩa manarathwo nĩ anabii. Ningĩ ũrĩa mwamũre mũno aitĩrĩrio maguta. Nĩ waigua mũgambo wa Jibiraeli? Nĩ waigua raini ĩyo ya 24 rĩ, nĩ mũraika ũraria, na mũraika ũyũ ararĩria mũndũ wa Ngai ũgwĩtwo Gideoni, Danieli. Nĩ ngũthomithanĩtie ũhoro wa Gideoni mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Thĩinĩ wa raini ya 24 tareke tũcokera rĩngĩ na ambĩrĩirie kwaria karĩa kamũra-inĩ ga 23 na karĩa kamũra-inĩ ga 22, 21 ũguo, mũraika nĩ aria mũno na mũndũ ũgwĩtwo Danieli. No haha rĩ, nĩ ambĩrĩria rĩu kũmũtaũrĩra harĩa mbere amwĩra atĩrĩrĩ, nĩ ũkonfamĩtwo kũrĩa matu-inĩ na ũgakorwo wĩ mũndũ mwendeku na mũndũ mũtĩĩkanu mũno makĩria. Ngai witũ nĩ mũiguana na tũiguĩre wega na tũkorwo tũgĩtaũkwo nĩ ihinda rĩrĩa tũrĩ na mahinda marĩa tũratũũra. Tũmenye twĩ mahinda ma mũtino na mahinda ma ũgwati, mahinda mũmena Kristo arahũkĩte na ũru mũingĩ mũno, na kwĩ hĩndĩ ndarĩtie koiga atĩrĩrĩ, na ngwĩciria ingĩ nyuha no maririkane, ũmenyerere mũno mũmena Kristo ndagakorwo akomaga gĩthũri-inĩ gĩaku.
andu makirigwo uyu mutungatiri aroiga ati ona kanitha-ini na ngihunjia uhoro ucio muno tondu ngimera amena Kristo aria mekwarahuka megukorwo mari a ithuri-ini citu. Ai ona mundu makinjira na we maundu mangi maria waragia tutiikana no kuhotekeke kungihota atia tondu andu no menya marona ki marona amena Kristo aya Muhamedi aduka ati atuike ati gukoma githuri-ini giakwa nduramenya muthuri guo no agaruruke atuike mumena Kristo. Gemera mutumia waku no agaruruke atuike mumena Kristo. Mwana waku wa kahii na wa kairitu no magaruruke matuike amena Kristo. Maingire hiko-ini cia rume kwa rume na hiko-ini cia tumia gwa tumia. Umuthi uyu niguo gutari na niguo kuhana. He mutumia umwe tutungania nake kuria Njetha-ini. Ini muthikana ni ira. Ndiraririkana we okimia-ini giki. Aranjira maundu maria waritie ni nyonete makihinga uguo maitho-ini makwa. He hindi ona niwe undirikanie kwi hindi mweri cigana ona mwaka muna waririe ukiuga mumena Kristo. Tumenyerere muno ndagakorwo arakoma githuri-ini giaku ni gutagathagwo arathagathagwo. Tumenyere muno mumena Kristo ndagakorwo niwe mwakire nyumba kiwanja-ini giaku tondu muruguo kana mwariguo. Bwana asifiwe sana. Na kijira ni ndari umwe wa aria marakarire na ngeigua ni ngura kanitha tondu raratha maundu mega na ndoragia maundu ma guthaitha andu. Ndingiguthaitha tondu riri ingiguthaitha gutuike ni ndagarura uria ndumiriri neanitwo ni Ngai ri no guthirana ni ndenda kurianga taithi ya Josephine Wanjaya na Jeni Macharia. Hallelujah, amen. Na ni mundu witu ndirakienda nigetha ndutange andu uhoro wa Ngai. Ndakininwo ni mwene hinya ni kwaga gwathika ri ta munabii mundu wa Ngai ri na kwaga kuigua uge wa Ngai ri si ni heri niongethire iko hata kama ni chungu. Ngai itorogocwo muno kana tigo George Mariga uguo niguo kuri. Anjira ni sori muno na unjohere tondu ndari umwe wa aria makararirie na ngiuga na nyama hawa cira ni mundu witũ. Ngai tondu wihokeku. Amen. Ngai itoro tuteithia na Ngai itoro tuiguirira tha no ni Ngai anjarithie na kwaria uhoro wa mumena Kristo na ngiuga ni kwarahuka na hinya muingi muno ne gukorwo agikoma githuri-ini gitu. Umenyerere muno ndumiriri yari umenyerere muno mumena Kristo ndagakorwe gukorwo mugikoma gitanda-ini kimwe nake. Umenyerere muno mumena Kristo ndagakorwo mugukorwo mwakite nja imwe nake. Mumenyerere muno ndugakorwo urathomithia mumena Kristo ndinoiga ciana itigathomithia ciana ni ithomithio biu na ihoerwo muno no ni iragarũrũka cikaingĩra ihiko-ini cia rume kwa rume cikaingĩra ihiko-ini cia tumia gwa tumia. Ngai nĩ atuteithie ari na ithe witũ. Ũhoro ũcio ũngĩwaria no ũritũ mũno na ndatua kũweherera ngakora nĩ ndĩwaririe ũhoro wa mumena Kristo. Ndatua kũweherera ngakoraga noguo ndĩraria karigo ka mumena Kristo ũyũ kagĩũkire atĩa. Ngai akĩnjĩra ĩyo nĩyo ndũmĩrĩri anĩrĩra na wĩre andũ othe. Bwana asifiwe sana. Rĩu nĩ hĩndĩ andũ maraconfirm nĩ nyonete ũhoi wa mĩhianano ũkĩingĩra gwakwa mũciĩ. Nĩ nyonete harĩ ũngĩ ũrandeheire riboti ya mwanake wake akĩnjĩra na mami nĩ ngwenda kũmenya kana wĩ mũgima na nĩ mwanake arera nyina. Nĩ kĩrumi kana nĩ kĩrathimo githĩ ti kũnyitwo tũkũnyitwo nĩ kĩrumi ta kĩrĩa gĩ thĩinĩ gĩkĩ Danieli arageria gũthaitĩra andũ matikanyitwo nĩkĩo kĩa Deuteronomy 28 na nĩ kĩho reference-inĩ ibuku rĩa Danieli rĩrĩa tũthomete thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli 7:6 mwathani arogocwo. Mwana ũcio nĩ kũrumwo kana nĩ kũrathimwo agĩthiĩ kũria nyina kana nĩ wekĩte atĩ nĩ warĩte ngima ya mũtu wa gĩthĩi. Mwathani arogocwo. Inyuĩ nĩ mwarĩa ngima ya mũtu wa gĩthĩi. Niĩ nani ona mũthĩ no yo ndĩaga nĩ ndugagĩrwo nĩ Reverend Rachel. Nĩ tũthĩithagia tũbebe
nikio ringiwonaga ndina hinya uguo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha, ariũ na arĩa ithe witũ. Rĩu rĩ, mũraika wa Ngai nĩ arĩria biũ cararũkũ na nĩ arĩria mũndũ ũgwĩtwo Danieli. Na mwĩra atĩrĩrĩ, itũũra rĩanyu nĩ rĩtuĩrĩirwo ituĩro rĩa ciumia 70. Ũguo itũũra nĩ rĩohwo. Ngona ndĩramwĩra tũtigũcoka reference-inĩ anga nĩ tũkũrora thĩinĩ wa Jeremia nĩgetha ndĩmwĩre nĩ ha, no nĩ tũkarora rũciũ. Ngai witũ arotũteithia mũno nĩgetha ũnyite, tondũ wendi wakwa nĩ tũnyite na tũtaũkwo nĩ kiugo kĩa Ngai. Atĩ nĩ rĩtuĩrĩirwo ciumia 70, o itũũra rĩu rĩamũre rĩo rĩene rĩ hamwe na andũ anyu onao, nĩgetha hagĩe na ihinda rĩa kũnina ũmaramari. Ũguo itũũra rĩohwo nĩkĩ? Nĩgetha ũmaramari ũthire ũrĩa wĩ thĩinĩ wa itũũra. Ngai witũ arotũteithia mũno nĩgetha hagĩe na ihinda rĩa kũnina ũmaramari na rĩa gũtigana na kĩ? Na mehia. Bwana asifiwe sana. Na rĩa kũhorohia kĩ? Waganu. Nĩ ũraigua? Ningĩ nĩgetha ũhoro wa ũthingu ũrĩa ũtagathira ũrehwo na ũtũũre ũrũmĩtio. Bwana asifiwe sana. Ũrehwo thĩinĩ wa itũũra rĩu na ũtũũre ũrũmĩtio thingu ũcio, tondũ andũ nĩ mona Ngai ndarĩ itherũ. Nĩgetha Ngai aninane akoragwo atũmanĩte. Nĩgetha Ngai arekererie mwaki na ũbiriti akoragwo orĩtie nĩ harĩ ũmwe. Nĩgetha Nuhu mbura erekererie gũkoragwo kũhunjĩtio na mũkerwo mwĩrirei mbura nĩ ĩroira. Ai mũthee akiwazee wa siku hizi ati mvua itanyesha mpaka itatufunika hata hizi manyumba, ona mĩtĩ. Ai wazee wa siku hizi aya kanitha magatuonio ũhoro. Ũguo noguo maragia, no mũthiro wĩ njĩra, ariũ na arĩa ithe witũ. Ngai ndegwĩtĩkĩra kũnyũrũrio rĩngĩ. Ngai ndegwĩtĩkĩra kũhambatĩrio rĩngĩ. Ngai ndegwĩtĩkĩra kũirwo rĩngĩ. Ngai nĩ mũnogu, nĩ mĩhianano ĩno twambararagia bũrũri-inĩ. Tareke njokere hau. Ũcio nĩ mũraika Jibilaeli, nĩ ciugo ciroima kanua-inĩ ka mũraika akĩarĩria mũrũ wa ithe witũ Danieli. Bwana asifiwe sana. Na nĩ ũhoro mũritũ mũno. Ũguo itũũra rĩrĩ rĩohwo mĩaka 70, rĩohwo ciumia 70, rĩohwo mahinda 70, nĩgetha ũmaramari ũthire. Ũguo andũ aya maraherithĩka othe nĩ tondũ nĩgetha andũ matigane na mehia. No ririkane he hĩndĩ twagĩire na ihoya niĩ nawe, ngĩkwĩra tũhoe Ngai mũno etĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ, na ngĩkũririkania ngĩkwĩra na tũkĩhoya hamwe mũno. Ngai tũtirĩ ho magongona-inĩ marĩa mararutwo, ona makorwo mararutwo nĩ brothers citũ na sisters citũ, ithuĩ tũtirĩ ho. Ũguo ngĩkorwo Ngai nĩegũka kũninana, nĩegũka kũharagania, nĩ ũkũigua mwarĩ wa nyũkwa akiuga mbu, nĩ ũkũigua mũrũ wa nyũkwa akiuga mbu, nĩ ũkũigua mũthuri waku akiuga mbu kana mũtumia waku akiuga mbu, nĩ tondũ wohoi wa mĩhianano, tondũ nĩ ũrakarĩtie Ngai. Ngĩkwĩra reke itũhoe twĩtigithũkanie, na ngũcio nĩ mũkũririkana na ũhoro ũcio wothe ũkĩrĩ YouTube-inĩ. Tondũ wa maramari, tondũ wa mehia na tondũ wa kũhorohia mawaganu, nĩgetha ũthingu ũyũ ũtagathira ũrekererio ũtũũre. Tondũ ũthingu wa Ngai no nginya wonekane thĩinĩ wa thĩ, kana itonga nĩ ikwenda, kana thamaki nĩ mekwenda kana matikwenda,
kana andũ arĩa meigweta akaburu arĩa mehinya na anyabara arĩa mehinya nĩ mekwenda kana matikwenda. Ũthingu wa Ngai no nginya wonekane thĩ na mĩhianano no nginya ng'auranio mũhuro wa riũa. Saitani akĩendaga na atekwenda. Mwene hinya nĩ ekwĩrutĩra wĩra, ithuĩ tũtingĩhota, nĩ arute wĩra ũrĩa wĩ wake. Ithuĩ nĩ kuuga tũkũhuha coro, wa kũigua igue, wa kũgarũrũka agarũrũke, wa kũnyarara athiĩ na mbere na kũnyarara, wa kũmena athiĩ na mbere na kũmena, wa gwathĩka athiĩ na mbere na gwathĩka. Mbũthũ na inya na mbũgũ cigĩtwo rungu-inĩ rwa rĩrĩ rwaku, tondũ mũrũguo nĩ agarũrũkire agĩtuĩka mũmena Kristo, mũthuriguo nĩ agarũrũkire agĩtuĩka mũmena Kristo, mũtumia waku nĩ agarũrũkire agĩtuĩka mũmena Kristo, na matiĩthiĩ haraihu. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha ariũ na arĩ ithe witũ, na nĩkĩo kĩgongona kĩambĩte gũtahwo, nigetha maitho ma Ngai matikone, anabii matikone ũgwati ũrĩa ũrĩ kuo, tondũ ũmaramari ũrĩa ũrĩ kuo nĩ ũranyitanĩrwo naguo nĩ kĩgongona, mehia marĩa marĩ kuo nĩ maranyitanĩrwo namo nĩ kĩgongona, waganu ũrĩa ũrĩ kuo ona ũrahoroherio kĩgongona-inĩ kĩracoka gĩkaingĩra waganu-inĩ. Ariũ na arĩ ithe witũ, Bwana asifiwe sana. Atĩ namo maũndũ marĩa moneka, manoneka na cioneki mahingio, ona marĩa manarathwo nĩ anabii nĩ mekũhingio, ona maya manarathwo nĩ anabii, atĩ ningĩ ũrĩa mwamũre mũno aitĩrĩrio maguta. Na tareke ndĩmwĩre ũndũ ũngĩ, Ngai nĩ ahithĩte andũ ake na nĩ ekũmahitha, na njama iria ibangagwo cia gũkĩrĩra kanitha Ngai akang'aũrania, na kanitha nĩ ũtige gũthakwo naguo. Mũndũ agaga riri hau hau. Nĩwonire hĩndĩ ya COVID gũkĩtuĩka atĩ kanitha iraga kũhingwo nĩ ũndũ wa pastors sadaka. Riri wa Ngai no ihinda no rĩgũkinya, andũ nĩ matigane na kanitha, andũ nĩ matigane na wĩra ũyũ tondũ wĩna mwene, na ndũkũragia njĩra, tondũ nĩ mũrango hingũre wĩke ũrĩa ũkwenda, wenda kũwathĩkĩra wathĩkĩre, wenda gũtigana naguo tiga kũũhũra. Bwana asifiwe sana. Na korwo nĩ andũ amwe moragio, nĩ athĩni mangĩthirĩte. No thĩni a Ngai makarĩtie ndimũ ya ciringi 3, ona tiga ĩrongereire ĩrakinya ciringi 5, ndimũ itirarĩ goro. Akahiũka ũguo agathiĩ akoya gĩcati, agakĩoya na igana agoka kwendia merĩ gũkũ, agĩthiĩ ũguo akanyua tũmaĩ tũhiũ. Ũkoraga andũ a Ngai no gũthakara marathakara, na nĩo metereirwo mathire na matirathira, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Bwana asifiwe sana. Mũraika Jibraili rĩu nĩambĩrĩria gũtaũrĩra mũndũ ũgwĩtwo Danieli kĩoneki gĩkĩ na kĩroto gĩkĩ, na nĩamũconfirmĩire na amwĩra atĩ we wĩ mũndũ mũtĩĩkanu, wĩ mũndũ mwendeku makĩria. Kũrĩa matu-inĩ Danieli reke ngũiyĩre thiri, kũrĩa matu-inĩ wĩ mũndũ mwendeku makĩria, ta njĩra mũndũ wendetwo nĩ igũrũ rĩothe, mũndũ ũtĩĩtwo. Nĩ njĩra tu ya kwĩnyihia tu, kwĩnengera na moko-inĩ ma Ngai, kwĩhotha mwĩrĩ wake, tondũ ithuĩ tugaga ngoro nĩ njega, no mĩĩrĩ ikare ũtharia-inĩ na ũmaraya-inĩ. Bwana asifiwe. Na gũkũ tũtirĩrutaga wĩra ũcio atĩ ngoro nĩ njega, tũrutaga wĩra nginya mwĩrĩ ũyũ nĩ ũhonoketio nĩ Mwathani, ndũrerirĩria maũndũ marĩa marĩ ma gũthira. Bwana asifiwe sana. Atĩ ningĩ nĩgetha ũhoro wa ũthingu ũrĩa ũtagathira ũrehwo na ũtũũre ũrũmĩtio, nĩgetha ũthingu ũyũ ũrehwo na ũtũũre ũrũmĩtio, he kĩndũ gĩgũthengio.
niki giguthengio ni mihianano iguthengio. Bwana asifiwe sana. Ni mihianano iguthengio, ni githengio ndukoige hui. Uguo noguo Nuhu maragia, uguo noguo Sodom na Gomora gwatariĩ, no andũ matiaiguire na matiataũkirwo. Ũmũthĩ rĩu maũndũ marĩa mekuo nĩ fashion na ngumo na igweta na ndũĩ ciothe. Nginya kanitha wa Ngai ũgatahwo, ũkaingĩrio roho-inĩ wa kwenda kũgĩa ngumo na igweta. Atungatĩri magatahwo, makaingĩrio roho-inĩ wa kwenda kũgĩa ngumo na igweta na gwetha bĩba kũrĩ andũ. Handũ ha gwetha bĩba kiugo-inĩ kĩa Ngai, magetha bĩba kũrĩ andũ, atĩ nĩgetha kũgima mbara rũwĩrĩrwo nĩ andũ. Nĩ yume kwage njage kũrũwĩrĩrwo nĩ kanitha wa Theophilus, ndĩrũgamie na magũrũ makwa. By the way, ona tiyo mambĩtie nĩ ndambĩtie. We hatuwezi tukasumbuana na wewe. Kĩoneki gĩtiarĩ gĩaku, kĩarĩ gĩakwa. Ũguo tiga gwĩtigĩra andũ. Ngai ũyũ ũkũnengerete kĩoneki, na Ngai ũyũ ũkũnengerete ngoro ĩno ya Sofia Wambui na Esther Karanja, nĩyo ũbatiĩ gwĩtigĩra na ũmenyerere ngoro ĩno. Ũtigĩrĩre ngoro ĩno nĩyo imĩra ĩkona Ngai. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩguo ũtungata ũhana na nĩguo tariĩ. Na rekei ndĩmwĩre, niĩ na andũ akwa nĩmũĩ ndimainamagĩrĩra, tondũ ninamagĩrĩra Ngai mũtũra muoyo, na ndiendaga kwendwo nĩ andũ. Ona harĩ mũthuri ũnjĩrire ũmũthĩ mũno, mũthuri very prominent handũ Tuma, anjĩra na ndirĩ ndakuona na mũndũ, ingĩkuona nguonaga na mũtumia waku, na maingĩ ndakuona na mũtumia waku nguonaga wĩ wiki, ko tarĩ mũrata. Ama nĩ ndĩ mũrata Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Na mũthuri Tuma nake ũngĩona mũikarĩte na ũyũ mathaa 4 5 mwĩndũgũ. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Kĩrĩa kĩho we ũrabatara Ngai, niĩ ndĩrabatara Ngai. Kĩgongona gĩkĩ kĩa Ngai kĩrabatara Ngai. Igũrũ rĩkĩarĩrĩrie wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai, nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na ĩroikara na ithuĩ na hingo ciothe tene na tene. Na ithuothe tuge amen. Nĩ ngatho nĩ tondũ andũ arĩa othe matũmĩte sadaka ciao, arĩa othe matũmĩte icunjĩ ciao cia 10, arĩa othe matũmĩte thanksgiving, namba-inĩ yakwa, namba-inĩ ya Reverend Lecho, paybill namba-inĩ nĩ heanagwo hau paybill namba, na nĩ wega nĩ arĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya mahũthagĩra paybill namba, nĩ irehagĩrĩtwo Theophilus Church na magagĩkena mũno. Ngai amũrathime mũno mũno na mwĩke wega. Tuonane rũcinĩ thaa 10 tukinyie thinasara. Wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai, nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na ĩroikara na ithuĩ na hingo ciothe tene na tene. Amen. Bye bye. Jesu araukie umbĩte ũthingu tatuo. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Iburahĩmu nĩakona ũtugi wa Jehova kene, tondũ nĩguo akaingĩrio mwĩtwo na irĩkanĩro.
Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Thiũrũrũkĩirio nĩ woti na rũhiũ rumĩte kanua rwakanageta kĩmũrĩ. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na iga rĩrĩa rĩigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Mĩako ya kĩyo twĩyoe gĩtuĩke mũcibi wake, ningĩ nyitio ũhoro wa matanyũgũma ya ũthamaki. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na iga rĩrĩa rĩigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Ciana cia ũthamaki gathinĩkanio kwa ngoma, kĩeha kĩnyarirĩka kũu nĩkuo igacemania. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na iga rĩrĩa rĩigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Kĩrĩa mũndũ aigĩte ngoro nakĩo gĩkamũtongoria, gĩtĩkĩrwaga muoyo nakĩo gĩgwathiĩ kwa ngoma. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na iga rĩrĩa rĩigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na iga rĩrĩa rĩigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Hamaretwa ngetwo Peter Kimani, ndĩ mũhonoku ngenda Jesu nĩ kũhonokia. Tũramwĩtĩra semina itũ nĩyo kĩũngano itũra-inĩ rĩa Gĩthũrai 44 Theophilus Church, ĩrĩa tũkambĩrĩria thaa ĩmwe nginya thaa 11 cia hwaĩ-inĩ. Mĩaka arĩa magetĩkĩrio kũingĩra nĩ kumi mĩaka 15 gũthiĩ na igũrũ, under age makerora television-inĩ. Ngai wa muoyo amũrathime. Seminar itaanza on Wednesday, that is date 13 December 2023 to date 14 December 2023. Nyinyi wote mmekaribishwa. Mungu awabariki. Tukarĩkĩrĩria mũthenya wa Friday ũrĩa tũgakora na kesha kuma thinacara cia hwaĩ-inĩ nginya thinacara cia rũcinĩ thĩinĩ wa Theophilus Church Githurai 44. Mwĩ karibu mũno, kai tũgoce Ngai mũthenya ũcio tũkĩrĩkĩrĩria. Bwana asifiwe sana. Naitwa Pastor Getchu David, mimi ndo patron wa youth, na ningetaka youth wanakuja kutoka date 13 hadi date 14, na najua mtabarikiwa sana. Praise God. Bwana asifiwe. Naitwa Agnes Naserian, na tunawakaribisha sana kwa semina yetu ambayo mmesikia itaenda hadi siku ya Thursday saa 11. Siku ya Ijumaa ama Friday hatutakuwa mchana, tutaingia jioni kuanzia saa 12 kwa mkesha ama kesha ambayo itakuwa ni ya vijana, kuanzia saa 12 jioni hadi saa 12 ya asubuhi, na tunawakaribisha nyinyi wote mje tushukuru Mungu pamoja na mbarikiwe.